Thikũ ya kerĩ thutha wa nditimũrano hiũ ya ithurano nini icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, mũng'ethanĩro wĩyumĩrĩtie gũtetia mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩrirwo gũtabania ithurano icio, makiuga iraihũirwo nĩ hangarata amu thirikari nĩ ĩragararire hakuhĩ mawatho mothe ma ũikia wa kura. Matongoretio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee Fred Matiang'i, atongoria aya marathitangĩra ang'ethanĩri ao kana mwena wa thirikari mahĩtia ma kũhaka aikia a kura hĩndĩ ya ithurano nini, makiuga nĩ maraitangire mamirioni ma mbeca cia mũingĩ kũhaka aikia a kura na gũcambicũra mũtaratara wothe wa gĩthurano. The founders of this nation, the people who actually fought for the independence of this country, must be turning in their graves to see what we are seeing now. Unprecedented abuse of state power. Matiang'i augĩte bũrũri ũrĩ kĩgera-inĩ gĩa gwĩkora haceke kũngĩtuĩka mũtugo wa kwagarara mawatho ma ithurano gũthiĩ na mbere na kunĩrwo ritho. An incredible misuse of public resources, an arrogance that has not been seen recently from government. Kũrũmĩrĩra kĩrĩa maugĩte nĩ wagi wa waragania ithurano-inĩ ici nini, marauga nĩ marathugunda mũbango wa gũtetia mũtabanirie wa ithurano ici igoti-inĩ amu ũkindĩrĩku wa IEBC nĩ ũrahakirwo ndoro. Lenny and I led a very vigorous campaign here, and we have found hatutasimama Kareba, hata hiyo mlikuwa mnafanya, so hatutasimama maovu yakifanywa. Tuendelee kusaidiana, but come 2027 I can tell you and I can swear, standing here, whatever we saw will not be repeated again because nobody will have that kind of machinery and power and money. Marĩtie maya mathiko-inĩ ma nyina wa ũrĩa warĩ seneta wa Embu Lenny Kivuti, Canon Penina Shiambogo Ngugi, mwena wa Kanyua Bora, Embu. Honorable Matiang'i, he used to be Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Was my roommate.